Githurano kinene kia mweri wa kanana ni kiguciriire thabu ria nyoteri matanyihire 5,000 aria marugamite mari andu kiumbe thiini wa iturwa citiganite na gututhura ndereti ya mirutire ya wira uria igukorwo ihana thiini wa mbunge ya 13 angikorwo aingi aria maranyotera giturwa kia ubunge mari andu kiumbe ni makahota. Kuringana na ataaramu a maundu ma kiuteti, thabu rinene ria AHURANIRI KIUMBE riumanite na gukorwo ciama citari na waragania makiria hindi ya ithurano cia wamurani, undu uria urerikana ni ugwati kuri itemi ria gukuria wiyathi wa ciama cia kiuteti guku bururi-ini. Kihinda giki ciama iria irari kuo itinaheana kahinda ga kuhota guthurima andu na kumekithia mchujo ukorwo mundu wothe ne ukorwo ena equal chance ya kuhotana. Koguo tondu wa maundu macio ira twenda symbolic nomination kwaga kuigiririki wa ciama nikio rona rutha ici twina andu kiumbe tha ici mari 5,000 na kindu. Ataaramu aya ni monanĩtie uhotekeku wa gugakorwo kuri na uritu kuri thirikari iria ikuingira hoka ni kuhetũkia mitaratara na agenda citiganite thiini wa mbunge, makiria angikorwo mwena uria ukumba thirikari ndugakorwo na ambunge kiheri mathuritwo mari na ciama. Ona gutuika thirikari iria iguthurwo ni gakorwo na wira murito tono mwaka ikageragia kumobilize andu masapoti agenda na mijadala iria igoka mbunge. Kugo ni karuta wira wa kumobilize andu independent. Rimwe siasa ni cifavaga patronage ya gisiasa. We wathurwo wi president ni ukuoneka to go favor to project olokohi ni horo tokegirwo kuri na Kenya andu aria mathurirwo nawe. Na wigie mirutire ya wira thiini wa mbunge aria makaingira mari andu kiumbe no makorwo mari na uritu wa kuheo kanya ga gukorwo mari atongoria a kamiti citiganite na kana makorwo matari thiini wa kamiti iria ciri na uge munene wa maundu ma kimbeca, na ningi no makorwo na uritu hoka ni kugeria kuiguithia thirikari gutwara uthii wa na mbere matura-ini mao ona gutuika no marigayagirwo kigina kiigananu na aria mathuritwo na ciama. Wina kiama ni akuhota muno guthii executive na executive he party leader kana munene wake ni akuhota kumu invite muno ku project hede na cio gicigo giake kia mbunge. Ukiwa independent wewe ni ukae tu pale weterere riria Ngai agoka. Ndathurwo gukorwo ndi mbunge independent na nĩ kuruta wira na thirikari ya igukorwo ithuritwo na mutongoria guthurwo ta president niwe ngaruta wira nake. Githurano-ini kinene kia mwaka wa 2017 AHURANIRI 4,000 nio marugamite mari andu kiumbe na aria acio 18 ni mathurirwo mbunge-ini, eri magithurwo mari gavana na amwe aria makuhitaitanira iturwa ciao mari andu kiumbe ni Evans Kidero agietha gutuika gavana wa kaunti ya Homa Bay, gavana wa Baringo Stanley Kiptis na murunawe wa Wajir Mohamed Abdi. Kugatira mahitia makurugama independent tondu wa mbere katiba ni ikite atia ona watho wa ciama ona directive iria ya ABC ni citikiritie. Independent candidature cannot develop a democracy, but political parties build a democracy. And political parties to do that must be issue based. AHURANIRI KIUMBE ni marerikana no makorwo na uritu wa kuhura kambeini makiria angikorwo muhuraniri ndarehariirie kimuhuko, kuona ari rungu rwa kiama no agunike na uteithio wa kimbeca kuma kuri kiama. No ona kuhana uguo kuri ona kiuria gia kana amwe aria marugamite mari andu kiumbe maya gukorwo mahanditwo ni ang'etheria miaho ngurani ya kiuteti na itanya ria kugayania kura. Na siasa ni maundu maingi hi gukorwo he candidate wa independent ahotete go sponsor la kaheo resources tondu siasa ngikorwo ni ukuhota kuheo resources strategy no ubangirwo ningi tutingirura out impact ya mbeca thiini wa politics thiini wa Kenya ati officials amwe a ciama no makorwo hi ni marahutithirio kanyamo nigetha makorwo megwikira mundu umwe kana uri ungi he muhari wa mbere. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gujiri.